Good. Tugithina mbere na kwaririria maundu ma ukuria wa Naikuru twina governor Lee Kinyanjui na thengi muno mwiroreri we urathie na mbere na kundumira ciuria au ndumwe na mawoni maku iguru rigie ndereti ino kwitukira 22488 ona andu aria mari na namba yakwa ya thimu neo njetaga ya Kawaru no ndirona uria muratuma ciuria cianyu ta mundu gwitwo Julius Keng'ori wa Mururi kuma kuri Laikipia ni ndona ukijira gugithiria governor na ndimwire ni hau arute wira atekugwagwa. Hena engineer Adams Mwangi. Engineer Adams Mwangi renda kumenya uhoro wigie area ria airport irakwo na andu aria mekuhutio na compensation area gwikwo. Thank you. Kiuria kiu nikio twacokagirira twari na public participation no juge ati in the phase 1 tondu tukoro na phase 1 and phase 2 phase 1 gutire handu tukoro tukigura mugunda ungi tondu kiu kiho already na ni 1.7 km runway koguo tutirenda kindu but in the phase 2 ni tukenda estate ira itagwo Ndege Estate na andu othe Naikuru ni moe hau Lanet na tukiuga wona twakinya hau ni tukumonia area ni iriku niguo na mundu akigura kana agiciria gwakari akamenyaga meciria ma thirikari matuko meguka but in the short run tutire migunda ingi tukoro tukigura. Aya thengi muno. Hena mundu wetagwo Githinji kuma Girigiri arauga ati araugwa kiugo horo wa njoro kuria kungi ati akai Girigiri yagwikirite Girigiri turari ku wiki ino irahitukire urari na mucemanio wa wananchi wa kugoria marenda turute wira na kumera haria ningi tukinyitie no muno makiria njuge ati in Gilgil ni turaka barabara ntrekera barabara ya ramio ya guthie thibitari nao ni turenda kumi upgrade ya Gilgil na muno oso joy kamweke gakakuga ati thibitari ya Gilgil ni koragwo na challenges very unique to do the vitari on a mental section unit and is the only mental hospital apart from Mathare Hospital. Na muno machine itu adu makromena mental conditions ni meheragiro wanatengwa na muno ni makoreto makuruta wira munene muno. So I really would want to congratulate the hospital and the people of Gilgil. Na muno makiria juge maudu ni matwirire mamai uhoro wa kodo tagetare na Karuga maundu ma parethram na varavara water projects ira turaka ku kogo. We also have a very good program for Gilgil and we appreciate their support. Haya thegio no wagithio wa Gideon maendeleo ya wanawake Cheerleading anjira Governor Lee ndari aragweta thufukia kuria tumwendete na tukona wira wake wa gwikira Subukia Center Rami. Thank you na kusubukia ni itura rigi twina mivango miega muno na njuge ati muno makiria nyonete ati mwananchi wa kawaida is very interested na maundu ma gukuria matura mao na no turenda gutwara focus itu na hena varavara turathondeka kinyerera thikinya thibitari-ini ku within Subukia twina mivango ya mai twina mivango ya guteithia anake itu muno tondu amwe ni magithire kinya njohiri na maundu ta mau na njuge ati ni tunyitite baru mivango ire ko kinya ni MP and also the member of the county assembly Mawa Digirigi and also Mbae. They are doing a good job ya kugeria kunyita anake aya nigo tumonie njira na we really haya ukari horo anake hena chairman wao naretwo Daniel Kimani arauga niwe county youth chairman ndiye ndogo methomo ria tuma tondu ndike kana youth ya Naikuru nio makithurire Kimani no Kimani arauga ngugeithia thank you na ngucokeria ngatho tondu ni uteithitie anake 15,000 aria meguteithika na group ria mathondekete atio group iko 2 million eletwa Vijabiz na umwambie tunahitaji CC wa youth haraka iwezekanavyo. Etagwo Kimani chair wa youth Naikuru. Thank you. So first tuge undu wa mbere ni kugeria guteithia anake the youth, also giving them a structure of engagement. Tonduna matage koromena and structure of leadership ni hakaragwo haritu kumariria na so Kimani is one within that structure of leadership na tuge muno ni turageria kurorera tugota kuruta wira na anake itu tondu mundu agega mwihoko when they lose hope they become a very dangerous lot. No anakita magehe opportunity in sports, in youth, in career engagement makarago maria andu mangihota gutwara bururi handu haraihu muno. Mwena wa Subukia ni turahingurire kindu tureta ICT hub na also mwena wa Kuresois hadatagwo Olenguruoni na train anake kumenya handu ha matumagire internet tu o maundu social magitumitumira atia go to create employment na kwethera kindu gia kuria na kwina mawira makaragwo meku on internet na no jugia program iyo itu twinayo Subukia na kuruko gwito Olenguruoni so far ni tutuinite makiria ma anake 300 na ni tuko tugithikinya mwena wa Gilgil mwena wa Molo na kuria kungi guothe nigo tutheremie uhoro wa youth engagement na kumahe hope. Haya thegio hena mundu retwo atia Grace Murimi kuma Moro
no ngatho by the way ndagire ona magucokeria ngatho haha na bara na ikuruti nene aranjira ngugeithia na gucokeria ngatho ni undu wa kwandika arimu na athari githomo kiu ni muragikua no ritu muno tondu yo ni etagwo foundation kana muthingi ungikorwo ciana irathi standard 1 citai na muthingi mwega wa nathari mwana acio ona later in life ni ukoraga ati ona githungu giake kana ki giothe ni kiereganire koguo ni turakua no ritu muno maundu mau ma ECD aya na thengio muno MC ana ikuru aria marerorera tabarire no matumite maundu maingi muno MC ana ikuru tariu hena uretwo Musa aranjira ati na ikuru ni gukura riu na thengio ni kugea na mubango wa gwaka weru to international standards Afraha Stadium mubango wa gutua Nakuru City nigetha hospitality industry ithereme na mubango wa gwaka airport Lanet Nakuru County twibere no he undumwe weyumiragia na nikurikana ndauririkana wigie kaburi ya Naikuru ni ayurire murabanga atia wabere tuge ati ni ayurire nima na kaburi na yahiguruo in 1945 hili ya muthungu na ni akiyuri about 5 years ago no thina uri ukoragwo ni ati thirikari yo na igambia mwanya kuria muguthi kugura mugunda andu mamenya ni kaburi rareho hau gicagi yothe gigokera na mathigi makago mutirehaga miri ya nyuguku koguo ni kaundu karia tuga these cultural taboos iria itetikiritie ati gukorwo kwina maundu ta magugu no tukwihoka ati ni hena taika ithatu ugo turageria kuvanga cia thirikari tondu tungigera kugera njira yo ni he guthuka na mundu ria wabata muno makiria ni ati ni tugeragia ku encourage families and communities andu mathiko kavuri-ini niguo migunda ri ikorwo ni migunda for productivity no riu ukoraga migunda mingi andu maguraga ngoro tuonaga kuota gakwa aria ngathiko we would want land to be for productivity and oria all other cities in the world shithiaga gwakorwo kwina kavuri na ni handu hena gitio ni guthondeketwo wega ti ati ni kundu kurekanireirio na andu no moke na mone mundu wa makenda kumuririkana nikiona andu no maji kuhemberia horo wa gucina gucina mwiri niki na ikuru nyumba imwe iratuka Joke from Thika ni aronete ndeto cia riri etagwo ati supermarket Gilanis eona Gilanis so tuge nyumba ya Gilanis nayo ni ngoro is over 50 years old na riria tuonire complaint yo kuma gwa public tugituma experts aito also from national government NCA na wona twathie kou tugikiuga makirore na makire kinya scans ni kwina machine ri kinya cia kurora ina column shuma shihana atia kana no cio ego support kana citiukite na maundu ta mau na wona twakirikia kuona uguo ni twekire the remedial action na tukeba tukimehiga hakuhi wiki imwe na ni turarugire na undu ria wabatani atiriri ona nyumba ici ingi ciothe ciekuo turaugire ni tugucirora niguo hangekorwo hena handu hena mahitia tukorwo tukirunga na muingi ndugakorwo wina mahitia he kaundu kangĩ ona gutuika gatina gwetu ingienda kuga ni ati ni twanjirie horo wa titling ni kuga andu aingi mena migunda no matire na title ringi mwagurire as a group na mwarikia kugura as a group ri mutia process ire kinya muthia na Naikuru tura estimate kwina title deeds makiria ya 100,000 iria ciagire gukorwo twikirikio ni twanjitie mubango ucio kuma mwena wa Kiambogo guthi Njoro all the way up to Molo na so far twina titles over 38,000 iria ci tayari target itu ni 100,000 na tukwihoka wona twarikia guthondeka title icio munene wa bũrũri ni ukorwo agiuka niguo tuhe andu aitu niguo mundu akauga tiri-ini wake na ndai na kindu angionania koguo kaundu kau ni kabatana ningi ni twaritie na athuri tugakorwo twina kindu gitagwo alternative dispute resolution tondu ukoraga magoti maitu mothe ni mayurire mashira ma migunda na as long as mashira ma meko gutire title deed tugeheana riu ni urakora community yari na maybe members girigiri uona mweheria mashira mau magoti-ini na maiguithania ri na ringi marahitaniria broti maybe just 10% of the plots tukamera ici ingi tutikiheane guku tutigagicira hindi ingi na no njuge ati kugera that alternative dispute resolution ni tukoretwo na umithio munene muno makiria MCA warare ward etago wa Njohi ajira well done Governor Kinyanjui na kurare very important we have one of the only teacher in the whole of Africa. Nikorena body nominated the best teachers in the world. Na the only one in Africa nominated etagwo Mukaya, brother Mukaya na umiterare and he's likely to win over 100 million shillings if he emerges the final winner. So we congratulate him na dwarare. Good. Mundu etagwo Thuo wa Gacino rajira mena oma nawe na confidence nawe na ni makwendete muno cio ni Thuo wa Gacino. No hena mundu rajira bara ni murathondeka yes. No irathondeka
gũthondekwo ũru cia maramu ta kũrĩa Njoro gwitĩtwo kamaramu koru mũno kangĩgũithia ngari. So ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwananchi wa kawaida akorwo nĩ mũndũ wa bodaboda kana ũrĩa ũikaraga hau nĩwe maitho maitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩikara haha twĩna aruti a wĩra makĩria ma 5,000 Naikuru. Koguo ndingiuga atĩ hatirĩ handũ mahĩtia matekĩkaga no ona mekĩka ũndũ wa bata nĩ atĩ there's a mechanism ya gũtwĩra na tũkarũnga na ona Njoro rĩrĩa twerirwo hena mahĩtia niĩ mwenyewe nĩ ndathire hau na tũkĩrũnga ũhoro ũcio na nĩ kwĩra atĩ mwananchi harĩa hothe angĩkorwo arĩ amenyerewe maitho maitũ na tũcunge mali ya county. Asante, tũrĩkie rĩu ciũria igĩrĩ tu. Mwaka wa Salga imagine wana promise kulipa deni za hapo mbele yake lakini inakuwa kitendawili, anafanya nini? Mwaka nĩ mũndũ etagwo Mwaka wa Salga nĩ mũra promise kũrĩha mathirĩ no ũndũ ũcio matene hĩndĩ nĩ marĩa wakorire kuma thirikari ĩrĩa yarĩ kuo no ũndũ ũcio watuĩka ningĩ mũritũ mũno mũrauga nĩ mũkũrĩha no itirarĩho. Oh, okay, I'm not aware of any debt itarĩ ndĩhe no angĩkorwo harĩ is a one off to most of the debt. In fact ũrĩa tũbangĩte nĩ atĩ mweri ũroka we want to have a day with all our suppliers, whether they are 300 or whatever it is to maintain a hall na twĩte our officers haha tũmorie atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũramatagĩra to give us your problems. So nĩguo tumenye wĩra nĩ ũraheanwo wega gwĩka ũndũ mbia iretio kwĩna fairness marĩhi nĩ maroka wega nĩguo tũkorwo twĩna a good customer relationship. So that one we are going to deal with. Asante. Eunice Gethuku Naivasha Kinamba aroria thibitarĩ o woiga ĩrathondekwo Naivasha nĩ ha? Ni the main hospital ino twenayo eha Naivasha we call it level 4 no twende kũmĩambatia tondũ gwĩciria arĩa manathiĩ thibitarĩ ya Naivasha ina a lot of congestion services nyingĩ ona dialysis ndĩrarĩ nĩ hĩndĩ tũrekĩra na maũndũ ta mau ũguo koguo tũngĩenda kũmĩambatia tondũ thibitarĩ ĩyo gĩakwo population ya Naivasha yarĩ about 40,000 rĩu twerekeire gũkinya hakuhĩ 500,000 koguo no mũhaka tũmenyera thibitarĩ citũ gũciaramia na tweherie kaũndũ kau atĩ mũndũ witũ arora kaũndũ kanyi no mũhaka twarwo Nairobi kana mathibitarĩ mangĩ tũngĩenda to turn the equation so that andũ mokage kũ Naivasha nĩguo thengio ndĩrenda tũrĩkie rĩu biũ nĩ ndegwa na meciria mega mũno ma bathi cia cukuru na no nyende ũndũ ũcio woyo nginya nĩ county ingĩ nĩ ũkũgweta na wa mũthia Naikuru tigwa gĩkũyũ tu gwĩ kabira nyingĩ mũikaranagia atĩa na ũngĩmera atĩa? Thank you. Nyanjie na ũhoro wa bathi tukĩingĩra ofici nĩ tuonire kaũndũ gatarĩ kega atĩ nĩ gũkora cukuru ndĩrĩ na laboratory cukuru ndĩrĩ na irathi cia kũigana no macukuru mothe ũrĩa manene meke maharambĩ magĩe na bathi no twarora bathi ici tũkona atĩ bathi ĩno rĩ in a whole term itumikire maita matatũ kana mana no cukuru nĩ rakena mũno kuonania kĩbathi kĩnene mũhora harĩa kĩa milioni 7 so tukihondo wa mbere nĩ atĩ that is not a good investment tondũ iraikara hau itũra kĩruru-inĩ so tukiuga as a county ĩrĩa tũngĩenda nĩ ku-invest in what you call a pool service tũkorwo twĩna bathi nyingĩ koguo cukuru ĩno yenda gũthiĩ Bomas of Kenya kana kũrĩa kũngĩ magatwĩra tũhe bathi mũthenya wa Friday tũkametũma kũu ĩgacoka ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩgatwĩra rũciũ twenda gũthiĩ kũna nĩguo macukuru maya rĩ twehererie aciari mũrigo wa gũtũra metagio harambe tũngĩkorwo twĩna macukuru 2,000 na Naikuru yothe rĩ tũgũkĩenda bathi 2,000 it is not practical, it's a waste of resources no tũngĩkorwo twĩna bathi ta 40 nĩ gũkĩta for all of them no mũndũ akamĩtia rĩrĩa aramĩenda na akamĩcokia ũngĩ akamĩoya rũciũ. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa makabira mothe na tuge Naikuru ni ta Kenya wenda thũngũ mekuo wenda hĩndĩ wenda gĩkũyũ wenda Kalenjin wenda Kavi othe mekuo na mũno makĩria rĩrĩa andũ othe mekuo no mũhaka mũndũ wothe aikare akĩiguaga we ti mũgeni mũciĩ na nĩ araigua nĩ anyitĩtwo mbaru mĩbango-inĩ yake koguo kuma appointments gũthiĩ mawĩra na rĩrĩa hena gathĩna mũno especially communal relations nĩ tuaga ũhoro ũcio na njĩra ya mwanya mũno koguo ingĩigua kwĩna gathĩna ona ta matukũ mahĩtũkĩte tũrarĩ mwena wa Mount Narok kũrarĩ na gathĩna na tũrathiĩ na thikũ 2 ũhoro ũcio ũrakorwo thirĩte hĩndĩ ĩngĩkorwo na thĩna mwena wa Nesuit tũgĩthiĩ na tũkĩnina ũhoro ũcio koguo nĩ tuge mathano merĩ matiaga gũkomorania no the point is matigakĩũragane nĩ mahutanie na matigeke atĩa matikatihanie thengi mũno na Naikuru gũtirĩ spokesman gũtirĩ spokesman because as a community both politically and otherwise twĩna mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩngĩgakinya twethe ũngĩ rĩ tũtigakĩmenya. Thank you Gava. Thank you.
na ukage kaingi Thank you. na wacira wega uhoreire na wikindirite wega. God bless. Cio ni utongoria. Thank you. Thank you muno. Etagwo Governor Lee Kinyanjui wa kaunti ya Nakuru. Dereti reke tumekinyie hau. PCA ya mutuine ukai mutuinere na tumumenya makiria. Thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ukorwo agituteithiriria mena Grace Kariuki kumenya maundu ma kuramata mucie. Ni njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma guo.